Mwathani agocwo angĩkorwo Ngai nĩakũhete guoko oya ũngeithio mũciarĩre-inĩ okorwo Ngai nĩakũhete guoko okorwo ndũrĩ rĩu menya ũrĩa ũgwĩka oya guoko gũcio igũrũ ũguo Ngai Jesũ mũriganĩtie high five mwĩre hi wona mũndũ ũtanakũgire mũndũ ũcio kũmbĩ nĩ mũici Ngai Jesũ mũriganĩtie high five mwĩre hi ĩni ũguo ithe tiguo niĩ njĩtagwo Ngaruiya Junior ndikwenda kwaria mũno Martin nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu niĩ nĩ kũina nyinaga na niĩ rwĩmbo rugaga Jehova wĩ Ngai mũnene tũine Jehova wĩ Ngai mũnene ndĩ gũkũ nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa Sami nĩ mũrata wakwa na bamĩrĩ ĩno he handũ tũhutanĩtie ũguo ingĩtuĩria mũno kũrĩa Limuru Ngarariga Karanja wa Kĩnyatha rĩu bamĩrĩ ndagwĩta Karanja wa Kĩnyatha nĩ mũkũmenya nĩ hatũhutanĩirie ũcio nĩ mama tondũ mami nake nĩ maciarĩte atĩa Ngai Mwathani Karanja wa Kĩnyatha na mami nĩ ithe ũmwe nĩ ũti hega so hau nĩ mũkũmenya hegũka nao kĩa mũico nĩ atĩ nĩ njũĩ mũrĩ akenu tondũ nĩ twarĩ gũkũ Nyandarua na tũkĩmũthaitha mumĩre na mũkiumĩra mũkĩnegera mũndũ gwĩtwo William Ruto kura na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ithe ti hega ithe hau ti hega so now kĩrĩa kwenda kuga njugĩre Nyandarua nĩ atĩ thĩinĩ wa thirikari ya UDA na thĩinĩ wa thirikari ya mũndũ wĩtagwo William Ruto nĩ tũthiĩte o wega arĩa maranegena merei mahorere meterere hanini mone mũtu ũkĩgwa Martin merei mahorere meterere mũtu ũgĩke atĩa ũgwe meterere maguta meke atĩa magwe wona magwa no makauga o ene atĩ kabaruto ithe hau ti hega kĩa mũico thĩinĩ wa mbia ici ciroyo cia kĩndũ gĩgwĩtwo oya mbia icio na woya cokia tigana nacio marauga atĩ we woya rĩa oya na woya cokia itingĩranĩirwo mũndũ o cineanwo ũguo nĩyo ngiri 50 wanĩyo 50 ũcoke ũrege gũcokia ithe thirikari ndĩahara we thondeka akaunti yaku na mbia icio cia Hustler Fund we woya ĩka atĩa ona ũcio mũriganĩtie mwĩre woya cokia woya wacokia tuona wĩ mwĩhokeku rĩu wemenya atĩ we nĩ watoka ndũkĩmwĩre we wĩ gĩtonga Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete mũno na mũrĩ andũ a bata mũno Mount Kenya tondũ matinyoka thĩinĩ wa Mount Kenya njamba itũ nĩ mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ na waragia ũguo ndĩraria nĩ tũnyitĩrĩre mũndũ wĩtagwo Rigathĩ Gachagua Ngai amũrathime ikarathĩ hau haha cora nĩ mũratũhinyĩrĩirie 500 500 na mwatũire nduku igana rĩmwe nĩ mũkũgũithia mũtu sawa tũtiĩ gũkĩria hau no mũtũtũkenetie mũno no nĩ tũkĩrora maũndũ mau on behalf ya presenters arĩa me gũkũ ndona Wanyoike gũkũ na ndona Redia gũkũ presenters no ndĩmũhoe tu no kwĩna mbura na gĩtĩo ũkai haha ona koira nĩ kĩrathimo na hunjia nĩ mahete Sami gĩtĩo makahe igongona rĩrĩ gĩtĩo makahe mũtumia wa Sami gĩtĩo makahe sisters na arata othe arĩa mokĩte no wega ũkai haha Wanyoike na mũndũ ũgwĩtwo Redia ndĩmũreka mayero gaka tu mũgeithie on behalf ya presenters arĩa me gũkũ na ĩko hena presenters yũngĩ itarona arĩa tũtangathaga kũrĩa media ũkai mũgeithanie mũkũrũgama haha mũcoke mwarie ona mũngĩtuĩrĩrwo mũthĩ rĩ ti wega Redia arĩa wĩ hau we ndũraurĩrwo Jisoke na modo motumu alutwa kema kemoria nawe hirie nĩguo ciaroe motumu Jesu agĩkĩmacokeria tĩcirikana we wĩhĩtie no nĩgetha rĩtwa rĩa Jehova rĩgocagwo Ngai arogocwo Mwathani arogocwo njĩtagwo Lydia kana Wairimũ wa Mũciri tũcemanagia naye kũrĩa mwena wa YouTube na ningĩ nĩ ire Ngai nĩ tondũ wa gũka gũsupport Sami wa Kahaya kana wa Tosi Motors na ndĩmwĩre atĩ maũndũ mothe mekĩkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo Ngai wa mwaro mũrathima na mũka maũndũ mega Mwathani akumio
anake mutirahe atangathi gĩtĩo mathani akumio mũrĩega ngenje igua Jesu nĩ mũrĩithi ingĩũka na mũndũ wĩrĩgĩte kuga no kũrĩa mwĩra nĩ ahĩtirie mũno niĩ njĩtagwo Nyiki wa Mũgũre na ngoragwo ndĩ mũtangathi Sami nĩ mũrata wakwa mũno makĩria na nĩkĩo tauga no nginya tũke twatiga maũndũ manene na maingĩ tauga no nginya tũke githĩ tiguo na nĩ ndakena ndikuga kwĩna akũrinũ aingĩ ũguo na nĩkĩo tũka nĩgetha tũtukane andũ na akũrinũ githĩ tiguo tũtangathaga tũkauga atĩrĩrĩ kuma na kĩeha kĩnene mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Mũnyaka kaunti ya Nyandarua hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũmwe ũrĩa ũreretwo nĩ itũra nĩ tondũ wa mawĩko make mega agũkoragwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ akũrinũ na andũ na ahũri a biacara atangathi na aini nĩ megũkĩte nĩguo makorwo makĩgemia igongona rĩu ona kũhana oro ũguo Ngaruiya Junior nĩ ageririe gũkorwo agĩtetera thirikari ya UDA na ĩkoretwo ĩkĩhũrwo na njĩra ya mwanya thutha wa kwendera Akenya maũndũ maingĩ na ũndũ ũrĩa marekire wa mbere nĩ kũhe Akenya ciringi 500 na amwe ona rĩu nĩ manjĩtie kwĩrwo mũndũ acagũre njĩra ĩrĩa egũthiĩ ũrĩa ũkwaga kũrĩha handũ-inĩ hakwa niĩ mwenye njĩtagwo Nyiki wa Mũgũre Ngai amũrathime mũno rĩu ndehe nyamũ Ngaruiya hau no wega rĩu mwakĩigua mohoro mahana ũguo matũra ĩkana nĩ atĩa nĩ angahĩtia eraiti haya ũkona ĩ mũrata anga nĩ kũranyitana hanini Mwathani agocwo ndirĩ ndarũgama mbere ya akũrinũ aingĩ ũũ rĩu nĩ ndĩraigua nyihĩte mũno na ngakigua ngĩmwenda makĩria Sami nĩ atũmĩte mena andũ ta Martin tumenyane na akũrinũ aingĩ na no tũragĩthiĩ na mbere ĩyo wega nĩ ũndũ ũcio nĩngũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũma ithuĩ andũ tũnyitane na akũrinũ Ngai agocwo hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Mũthoni manyenda mũno makanyita Jebasi ngoragwo gwa TV ĩtagwo Mũrũri TV na Ngai wa muoyo amũrathime